Watu wa Uasin-Gishu msicheze na Kenya. Na kile nawaomba ni kwamba mandoa yale mlio nayo hapa muweze kuondoa. Mĩario ya seneta wa Meru Mithika Linturi muthenya wa ira ari taũni-inĩ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin-Gishu hĩndĩ ya mucemanio wa munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩyo yakanĩtie mwaki na gũcũngĩrĩria kũrĩha ceke. Linturi arokeirwo ni maabitha DCI kiroko kia umuuthi mukawa-ini umwe mwena wa Eldoret kuria gukomete aikirio ngono na gũcoka kũrĩhwo nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru ceceni-ini ya borithi ya Kaptembwa kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Agĩtetera na njĩra nene thutha wa gũikio ngono, Linturi nĩaugire areraga muingi wa Uasin-Gishu gathura thuti ya atongoria arĩa makarũgama na kĩama kĩa UDA no gaikia nja atongoria arĩa mataranyita Ruto mbaru no hũthĩri wa rĩtwa maroro ũrataũrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. And what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin-Gishu voters. We need to move with speed, apprehend those characters and take them to court. Na akiuga ũguo araugaga rĩu madoa meaning arĩa kũu makoragwo makĩhũra kĩama kĩa UDA kana makĩhũra kĩama kĩa deputy president matigacagũrwo. Thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri kaunti-inĩ ya Nakuru, Linturi acokire kũrehwo wabici nene cia DCI kũrĩa agĩire na ihinda rĩa kũhũngwo mahũri na thutha ũcio arorio ceceni-ini ya borithi ya gigiri kũrĩa ekuhingirwo nginyagia muthenya wa ruciu etereire gũgakinyio igoti-ini. I will comply with the law on the invitation by the police officers and I think we will be able to get out of it. Ni lazima Mheshimiwa Linturi aombe msamaha. Kenya ni lazima mfungue macho. Na Linturi hakufanya makosa yoyote kusema angetamani UDA iongoze na ikue kama uniform. Mĩario ya Linturi nĩ kũmithetio kuma kona ciothe, mũtongoria wa kĩama kĩa UDA Raila Odinga akĩũria ateti maunĩre tũnua ithĩgĩ na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano twerekeire ũthiĩte na mbere kũhiũha. Sote tuko wa Kenya, hatutaki ubaguzi. Ubaguzi ya kikabila hali yote hatutaki. Amwe atongoria makiuga ũteti wa gũcogera ngũĩ ndũngĩaka bũrũri na ũguo kũria muingi ũgĩe na wĩhũgi no regane na atongoria taya. Kama wewe uko na idea ya kuimprove Kenya hii, basi si uletee wa Kenya idea hiyo kani hata baba. We stand for cohesion and we stand for peaceful coexistence of all Kenyans. Ona kũrĩ ũguo atongoria mohwo Tanga ni mokereire honge cio giteri makiuga Linturi arambithĩrio mahĩtia taneka. Linturi nĩ mũtongoria wa Mount Kenya, nĩ mũmĩrũ na gũtirĩ hĩndĩ angĩcũngĩra ngũĩ atĩ ũrĩa andũ a kwao mangĩhũrwo. Macio nĩ ndeto cia maheni na no kũmũnyarira na kũmũhereria. Linturi ari ũguo tondũ nĩ wa mũrengo tarendeka makaihũria maũhoro nginya makacoka makamũnyita. Nilikuwa kule Eldoret na nikakaa kwa mkutano na kila mtu ambaye aliamuka hapo aliongea maneno yake ya kisiasa na maneno ambayo ni ya kuleta Wakenya pamoja, lakini serikali yenyewe ikachukua umoja wetu ikajaribu kugeuza maneno ambayo alisema. Ukiri ũguo atongoria ya nari ni arũmĩrĩria munini wa mũtongoria wa bũrũri marenda maabitha ũgitĩri metheme kũhũthĩrwo ũru kũmagagia na kũrũa mbara cia kĩũteti. Kama hangekamatwa mmoja wetu lazima angekamatwa ili wa taint hiyo mkutano vile ilikuwa kubwa. Kuna mzee ambaye anavaa nyororo alisema William Ruto hata kuwa katika hii mwaka wa uchaguzi, hakuna pahali alipelekwa. We are all interested in one united country.